kwĩ mbeca imwe ciũrĩte na tũtiũĩ ciĩkũ. Ta rĩu thibitarĩ no nyende gũkwĩra thibitarĩ nĩ iheagwo mbeca nĩ thirikari ĩtagwo conditional grant mirioni 500 cia 38 igoka county nĩgetha icokio thibitarĩ ikambĩrĩria ku develop ikagũra equipment igathondeka laboratory icio ti cia kũgũra ndawa icio nĩ facility improvement nĩ cia gũthondeka facilities. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũrathirire twaheirwo 538 million idividwo gwĩ thibitarĩ ithatũ Kiambu, Thika na Gatũndũ. Gatũndũ ndĩrĩ ona ndururu. Mbeca iria ithiĩte mathibitarĩ nĩ mirioni 105. Mirioni 333 tũtiũĩ kũrĩa irĩ. Na ithuĩ nĩ tũroigire tondũ tũracemanĩtie ũhoro wa budget mbeca icio nĩ cia thibitarĩ. Wona twaheo mbeca iria tũkũheo kaba twage gwĩka ũndũ ũngĩ no mbeca icio mirioni 333 tũcokie thibitarĩ tondũ tũtiũĩ kũrĩa irĩ. Wa kerĩ, projects cia World Bank he project ĩtagwo Kenya Development Support Program ĩgĩtũhe mirioni 300 cia kũruta wĩra ta kũrĩkia Wangigĩ hospital kũrĩa level 4. Mbeca icio nĩ ciarutirwo 150 million iria tũtoĩ kũrĩa irĩ. World Bank marambĩrĩria mission next week. Ũndũ wa mbere makora mbeca icio itarĩ kuo no kũhinga project ĩyo. Rĩu tũrahoya Ngai kana korwo no tũheo mbeca ici nĩgetha ciakinya ũguo tũcokie mbeca icio tũgĩcoka gũkoria mũndũ kũrĩa watwarire rĩ World Bank ĩkore atĩ mbeca icio nĩ icokete.